Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kũi mbere ya rũgongo nĩkuo rũhonge rwa mbirarũ rumagaritio nĩ honge itiganĩte cia gĩthirikari na andũ kĩũmbe kũhanda mĩtĩ 3,000. Hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩno mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũgitĩra mĩtitũ na marĩa maturigicĩirie na njĩra ya kũnyita itemi rĩa o mũndũ kũhanda mĩtĩ harĩ o mwaka. We came here to represent the Kenya Defence Forces, specifically the Kenya Air Force. This is a collaboration with different agencies in environmental conservation. Andu aria ongi aria akuru uvande muti kana ga cukuru uvande muti na nigio tukiro munthi ku exercise guku cukuru ino twauga no nginya cukuru ino ya Kũi tugiuka guku ringi gakorwo vana green. Gucenjia kwa imera ni kurituhitie urimi kuri aria mehokaga mbura na gutuma miena imwe ya bururi ta ino igumirwo ni ng'aragu. Na tutawasiliana na ofisi ya chief na ya county commissioner kuhakikisha kwamba miche hapa imeacha kukatwa, na mtu akikata mti tunataka tuhakikishe kwamba atakuwa anafanya replacement. Ikundi iria ihembeire mihango ino ihinyĩrĩirie muingi wiciragie keri mbere ya gutema miti ya gucina makara gugituika kuri andu makoretwo magitema miti o uguo kiudutho niguo guthukuma mbeca cia naihenya. Tumeona area hapa watu wanachoma makaa kwa sababu ya kupata riziki. Kuna maybe shida ya kutafuta chakula. Na guku kumagaritwo uguo nundu andu kurega kuvanda miti. Na niĩ no amende kuria akristo na andu aria onthe department irio inte cia thirikari na ino cia thirikari na thirikari pia ituvote gutuva mbeca na igituitikia tuthie tumeki sure ni twavanda miti na ni twanyitanira na kuria miti yumaga tuke guku tuvande mbere ikorwe vana ta kundu kuria kwingi. Kambeni ino igukorwo igitafanio kaunti ciothe 47 igitafarirwo ni honge itiganite cia thirikari. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.